Rĩrĩ njatũkano gatagatĩ ga kanitha na thirikari yonekete gũthiĩ na mbere kwarama. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit rĩu aroria ateti kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrĩ kuo, amu nĩ ũrahumba Kenya maitho makaga kũrũmĩrĩra na kinyi maũndũ mangĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ na marĩa makũmahutia na njĩra nene mangĩkinyanĩrio. Anytime you raise political temperatures, then normal processes are bypassed, and political temperatures take precedence, and the sufferer is a person on the ground who has completely nothing to do with the conversations. So we'll want to urge that this political rhetoric and conversations that are going around should be toned down by all our politicians. Ndereti ĩgiĩ kuongererwo kwa mĩaka ya wathani ya atongoria ikĩro ciothe kuma mĩaka 5 nginya 7, thama ya kuma NHIF gũthiĩ SHA na mathĩna sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ mamwe gatagatĩ ka maũndũ marĩa Sapit arauga nĩ mekũhĩtũkio, Wanjikũ atarĩ arataũkwo nĩmo, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia. Our electoral cycle is a 5-year term. And it is stipulated it will be the second Tuesday of every August of the 5th year, and anything to change it, now Kenyans need then to agree through a referendum because it's a major constitutional change. Na hau niho ndĩrona mahĩtia makĩingĩrĩra rĩrĩa tũranegena atĩ airport nĩ renderio mũndũ gwĩtwo Adani, na Adani no ndĩramenyeka wega. Adani ũyũ rĩ ararega ũka gũthondeka kĩwanja gĩake nĩkĩ arĩhagie gũkũ Kenya, tũmwe handũ ha gwaka kĩwanja arĩhagie, arenda gũka kuoya kĩwanja gĩkĩ gitũ twakĩte na mbeca cia mũingĩ nĩkĩ. Na ona thengia wa kanitha thikũ nini hĩtũku gũkorwo gĩũkĩrĩra thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ mũgarũ na ciĩranĩro ciayo kũrĩ Kenya. Sapit arakuithia Kenya mũrigo wa gũkorwo thirikari ĩno ĩrĩ wathani-inĩ kumana na matua mao irebe-inĩ. Christians participate like any other person, and it is you, the voter, who have put any government in place, and therefore any insinuation that the church has put any government in place, I don't think is right, and it's not fair for the church. Nikĩrengera kũria thirikari nĩ tũcokie bara nginyo tũrie harĩa mbura yambĩrĩria gũtũgũthĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria afresh. Akorwo tũtigwĩka ũguo no nginyanagia tũkorwo tũgĩtarĩria andũ a Kenya kana twĩrĩndĩ kũmarutĩra wĩra kana tũkĩehere wĩra ũyũ ũkĩrutwo nĩ andũ angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.